Gicigo-inĩ kĩa Mathioya ya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kuo mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kĩbico arutĩire mũkana atĩ thirikari ndĩkũhinga maitho na matũ mayo ateti makĩruta mĩario ĩngĩrehe ngahĩha bũrũri-inĩ. Na tunasikia vitisho. Sijui msipofanya hii kutakuwa na violence, msipofanya hii kutakuwa na bloodshed, msipofanya hii. Hiyo vitisho inatolewa na wajinga. Juu hii nchi ni yetu na tutakubali hata drop moja ya mwananchi imwagike juu ya greed ya power. Ningĩ nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ hĩndĩ ĩno ya ithurano andũ nĩ marekwo mathure atongoria arĩa mekwenda hatarĩ kũringĩrĩrio. Si ukuje hapa tu usimame na amani uombe watu kura, wale watakupea wakupee. Ni lazima uchape watu. Ni lazima ukuwe na criminal gang. Ni lazima uincite watu. Tumewaput on notice. Tumeambia county security teams iangalie. Na mtu asikuje akaanza akiguzwa. Aanze kusema kabila yetu inaonewa. Sisi ni watu tunataka kumalizwa. Sisi ni minority. Kama wewe umevunja sheria tutadeal na wewe kisheria. Nake mũmbunge wa Mathioya nĩ ahoete thirikari yongerere ngari cia maobitha a borithi ũndũ ũmwe na ceceni gĩcigo-inĩ kĩu nĩguo ũgitĩri ũgacĩre mwena ũcio. All the other places labda unaona ni ka AP post ama ka police post, and with a growing center like this one, if we are facilitated by getting a full police station, sinaweza kutusaidia. Atongoria acio makwaragia makĩhingũra wabici cia maabitha a thirikari iria ciakĩtwo na kĩgĩna gĩa thirikari nene gĩa CDF. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Macharia wa Mũgo. Fungulia hii nyumba.